Klaus ya mbere ni twaiguithania mundu maikare na mutumia wa uri ungi mundu aikare aikare na mutumia wa uri ungi na mutumia wa uri ungi ihinda ria igana atia guna atiriri mweri umwe twambe twikire mweri umwe one month kiandike hau mweri umwe duration one month Neguo haya mutumia mundu ni akua wori ungi riu mutumia ni akua uri wori ungi ni wega tondu dikwenda ode hagire uguru kigwakwa neguo na ni ngare he guku wa muoya neguo undu wa mbere gutire kuira ma neighbor ni twacenjani atumia sawa sawa ma neighbor matikamenye gutire kuira ma neighbor ni twacenjania haya uri okuga oragu ni kinyonga sawa sawa Uliyo kuga kuragu nikinyonga haya no tuthiete na baitha tu maone mawatho haya mathire ma nyumba yo uliyo gukora urihe kani kurari kana gutirari niguo kare mathire ndireigirira no ino ite contract we wa kora mathire ri no nginya wiki atia urihe mweri ucio hatire na thena mundu mundu mu odo arehe nani onani deno odo guongerera niguo gutire guka kuongi kuhoya mae ma kunywa kana ma gwika odo othe na kioro tondu hau ndirenda kugiana kioro ore ore na kioro kwenda kugio gutire kuhoya mae na kioro na kioro na kioro kioro niguo ngerera jugi atiriri Maini no zire thoguo kana nyukoka guku ri akoro ri amureka ri ni horo wanyu ni sauri cyanyu mwaka woni maini ro makazi ni horo wanyu umenye uri amukumera maini o mwaka gucera ni horo wanyu mwepange makori uri amureka mureka ha koje muisori ni horo wanyu haya riu he undu eka hau eke andike hau atike ongerera ndukariganirwo nguo uria ndirahuragira muthuri wakwa uria guka amuhurire ciothe onokorwo no nginya cia thiini kiandike nguo mundu o iria mundu akora uria marahuraga o iria mundu akora ahurage ona cia thiini ndukariganirwo ahurage nginya cia thiini nginya tuthara mwaki nginya tuthara mwaki tunyitiriri tuothe Nega. Hello ndo ngirenda kuongera nie kwanza hakwa. Kira giothe mundu aguragirwo shopping ndikage. Mundu aguragirwo kira kindu. Ndikanage. Ni mundu shopping. Shopping. Okay sawa. Make up yakwa mundu ndirenda ciage. Ndoro mukuri ndo ikugura. Riu ri no nyongere ya muico riri. O uria mundu irio arugagirwo. Cirugagwo oro uguo. Oro uguo. Sawa sawa. Ti mathomo ucio. Irio mundu arugagirwo oro uguo riu ri ucio ci sawa nguona i njega no hasa ha muico biu ri uyu nii ndimonaga wega ngakorwo utarurite bed sheet cio riri andika hau oriri uria mundu wa utiga agithia ukorwo uguo na wakwa no utone hari ukauno uri o uria uyu no une wa utiga ugakoraguo Wakora guo. Aya, leo uri ya muiso. To ni wega njuge iyo. Niguo. Mundu oria ariaga na kahaso. Oko ndirariaga sabasi kuminga uga ndarire gutire kuhaso na iri. Niguo. Mundu ndakahaso mirireini. So. So, mire. Bora ni ari mirireini. Bas. Bas. He udugi. Biko na rio ndongi. Ni tucaina ithuothe. Ithuothe na each and every couple ni tsini gucoke rutithio. Niguo. Na ni hega. Signature. O mundu rutithio copy yake. Riu ri. Tukwajia na nie. Saina. Jaine. Na ga ndo ndugakwa wandika riri. Maundu tutana iguithania. Ama neiba adoni utire kuhoya na mae na kioro na mainiro mainiro moka muria mwakoro mugika ni horo wanyu guo ndona ni jega
Hippopotamus. It's good to fuck. Na imondo ine. Mafaki nguo siyo tuweke yate. Tuthiye. Na